Haya. Yule Karoita. Ngiria. Yule. Ekamoke. Katuma hule kalingani intro. Karibu. Tuko shawada. Ngedia na Karoita. Yejibu. Yes. Echuni vyo. Echuni vyo. Itawo chuni. Echuni vyo. Vyo. Ngiria echuni. Haya. Nemambeleria oka. Kale pomono. Neli haso. Igo toroigira totikura. Totigwetana na mwathani akainerwo nĩ mĩtĩ na mahiga. Tũrĩ na Chifu Karoita. Ende. Ndaigua kere na chuni view. Chuni ke havyo view. Chuni etago chuni. Ho ngiria. Yo. Eve. Niuri. Tungikire kati ya miti na mahiga egocage mwathani. Twe muoyo. Tutietekera. Ugo ne twaregire. Nege singiziana Karoita. Karibu muno thiine wa Mwomboko Gospel. Mwomboko Gospel. Edi. Muthenya wothe twakwira twina Chifu Karoita. Twauga mbere muthamaki wa bururi ni arekire wega aratuhingurira bururi. Koguo tumucokerie ngatho. No tucoke twire andu atiriri. Ni undu king'uki gitina thira. Ti ati arahingurire tondu king'uki ni giathira. Tigethiro. Arahingurire nigetha mathina maria meku mathirathire na andu makihota kuhanga. No mamenya king'uki kiri okuo. O mundu erore hake. Na rore uria makirigainie. Andu akinjere ati ndirarora Chifu Karoita. Twageretie kuiga distance. We have kept it distance. Ni to keep it distance. Woguo twakiuga ni wega kugocha no nginya tukigoce mwathani. Maundu makorwo mega. Na riu ni undu andu aria makoretwo marucĩtie andu ao ni undu wa kĩng'ũki gĩkĩ tukamahe pole na twambe tuine rugima eka undu kwenda kugweta no njigia ati mbona gitingiria. Yes. Ona acio mathiĩte rĩ no magokera makagwana ico agacoka ndu ahura arĩa ngĩmara kũmĩhoria tuheteria muno twakĩhĩtio gwathikina andu mokĩte guoka. Sorry. Nakatwikira nyamwita muda. Yes. Haya. Yes. Maundu ni mega. Gukwagira. Oguthiite wega. Yes. Adi ni ndona riu ndakwona wega Chifu. Maundu ni mega. Haya. Riria Jesu agacoka agire managi. Tuthie Karoita. Ni Chifu Karoita na githingithia. Managi ni moando area anakora. Magazela tajata otaya kiwali. Yedogo magazakara managi mange.
otaya kiwali nogwamba sakara mana gimange Chivo no makariuka maundu ni na mavere ta njata yake wari tiguo ona cio mara guthiite corona God is with us utiri undu ungi na ndona machambiki maitu no marakiingira karibu muno karibu John karibu Bogwa karibu Bauro yani tuthi na mbere na kugoca watheru Liuli hari undu umwe ugiririkana riri ichibu ugiririkana hindi ino ya Thamueli ri erirwo athie kwa Jesse eherwo athie kwa Jevi nigetha agachagure muthamaki kuria uruko muthamaki akiri na gwakire na nyana keingi ciare nungaru wega no akarehwo ndu ari na ruhia ane ruhia kana yo ruhia nyana ke ambere kahetukira akirwe athire akira Jesse atiriri ndoka nie ndi mutombe kuma na iguru guku nikuo muthamaki aroi agikirehwo nyana ke nungaru iwe karehwo ndu na ruhia no nginya ungiaina indi uguo nigetha uria ukuinaina ona kerora na maitho gwega angani uyu hago akira heno ngi wena maitho mangani uyu no riu ri othe mahetukira hau mbere ya Thamueli ri gutiri ona omwe gutiri niguo ririe ithe Jesse ati ngimutigaru he kangi ari ona dorie kangi heno ngimutigaru abo yacha no kihikiru no kihikiru na gukeke mwana kiroru kiu no kagitiga akirwo iriuma ha gitakinyete handu ariho ona gitakinyete haria Thamueli ari ruherwo ina kuina ni tondu mutongoria ni Ngai ucagura no ngiona bururi wothe mundu uri urathana muthamaki uri urathana bururi ti andu maugaga ni Ngai andu muhuri mekagira andu muhuri mekagira Ngai ni ucaguranaga riu ri tukoina no etagwo ona ni location iri by the way riu tawe Chiburi ya location no kuona igukugia riu rira wari Chiburi wari na location imwe andu acio othe no amahotaga riu ri ndagithithie no riu ndukimahota othe no ningi mundu ahera ugi tondu tongoria wendaga ugi ugothora Suleiman ni ndahoire ugi wa hoirwo Suleiman mera ni hauga waikani andu ariku na andu aya riu ndeciria riri iyo ni location iyo netwo bururi mugima na ringi location iyo na ringi ari na andu muraiguithania nginya ruthiomi iyo netwo bururi mugima iyo waithoro mutongoria muthamaki mana iguru iri Ngai ujagura ele ruthie magana iguru kwa Ngai ndoi magakwenda ine kwandu aguragirwo ndani Ngai akamurwo agaitererio maguta ucio mutheria na mwamure ni Ngai ria rugamirio mbere andu mamenyeni urangimirio tongoria utongoria mioyo ya andu aingi mekinyeni ayurathimanagira ona guitereria maguta na thayuni Ngai utanagiriria ucio mutherie na mwamure ni Ngai ria rugamirio mbere andu mamenye
Yes. Mwamboko Gospel. Once achieve, always achieve. I'm telling you. Yes. We are very happy. Naketwali hanini. Naketwali hanini. Uli mutongoria gitinga yogo shagura. Tunashibo karoita no turathi namba na kumuchanja muna na Mwamboko Gospel. Mwamboko Gospel ugo ni kugate nyimbo cia kugocha Ngai tondu riu maundu ti maingi matigaru karoita gochiria ona matukuma ma muthiari niki gocho gitigaru na niwe kwari uno gigocho gatigara nigo tu ndu gitiga kugocha na nditukoragwo tugiuka na karoita o muthenya wa kana twakuringithiria igiri ngoro igagichanja muka na toguo tu twekaga to koina tu ni twendagia tugunda na une twenda kagunda haria Goliva twenda buroti 30 na icio twacia itanaganda na nimbita magana mere kuma haria Dillons na riu ri ndi tuko tukimuhe horo makiria nginya horo wa bei na nguraga chibuka ruitari wega chibuka ruitari ati ni chibu aria mari kuo hindi ria uchibu wakonyaga kahua no na riu uchibu once achieve always achieve na chibu ndari hindi tugioka nake aturege rwimbo tugochage nake akoni ari gathire ka mundu kana mundu aerete ati nguteithia nayo rehe nguku we urehe nguku we wanyita niko tukara na chibu confidently na tugeka maundu mara tureka twikaga tukigochaga tugikenaga tondu gutini mundu ukauturanga cia thire cia ikurukire ndugathiore mutambo every Thursday
give your encourage. We love you all. We love We you. love you all. Yes. Yeah. Kikocho every Thursday. Na any other time. Twagwita. Dear so. Kwa imira toka. God bless you. God bless you. Have a good time. Thank you. Igere shia kiumia. Igere shia kiumia. Bless you.